Thutha wa gũtongoria bũrũri gũkũngũĩra mũthĩ wa mashujaa kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Park mũthĩ wa ira, mũtongoria wa bũrũri na mũnini wake William Ruto nĩmekĩrĩte twaraba gũcoka barabara kũmatha kura nĩ ũndũ wa gĩthurano gĩa tarĩki 26. Tayari. Na hĩndĩ ĩno president na mũnini wake merĩgĩrĩirwo gũtongoria bũrũri na mũthĩ wa mahoya kĩharo-inĩ kĩa Afraha kaunti-inĩ ya Naikuru mũthĩ wa rũciũ. Ũmũthĩ atongoria aya erĩ nĩmerĩgĩrĩirwo kũmatha kura kaunti-inĩ cia Kajiado na Narok. Thĩinĩ wa gĩthurano kĩnene kĩa mweri wa kanana, President Kenyatta nĩagĩire na ũhotani mũnene kaunti-inĩ ici cierĩ thutha wa kũhota ũrĩa warĩ gavana wa Kajiado David Ole Nkadianye na ũhotani ũkĩoywo nĩ Joseph Ole Lenku. Nyahururu nĩ mũkoimĩra. Nyahururu. Nakuo Narok akĩgitĩra ũtongoria wa Samuel Ole Tunai. Mũtongoria wa bũrũri arahinga kambĩini ciake gũkũ Nairobi mũthenya wa Jumatatũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmemia wa Mwangi.